Andu mari na kundu metaga mucii riu matuikire ahoi kuona ingi ao matiahotire gucoka kuria metaga mucii. Kuma hinde yo nie ndurite ngabite camp. Ojetereire oje ojeterere. Andu a matari na matari ahutie muno ni makeirwo. No nie tutiakeirwo tondu munda itwari muthiru munda akwari muthiru muno ndi handu hagwakirwo. Itora inere ya getuge gishiko inike ubuge kia madhiyo ya niku mwe kwa gumiirwo ni matuika na mutumio ya honokirio ni sianasi ya keigiri ya limurito thutha wanyo bayao kuthikanio. Nituare hiruwa goko mutito na kuma muthenyose tuare hiruwa mbeleo nituwa teithagio muno todo adu ni magi ukaga kinya nene ni magi ukaga muno. No lele adu maino kire nituwa bereidi ya gutiguo na gutire munene ono mwaso kila gugo karigi. Luto kula wana madhena todo kinya hirio. Tutikoragwo twina cio na kuona family ino hamwe na ingi maturaga na mathina murugamiriri wa gikundi gya kuhurana na ndu tufururi ni ndagitari Stanley Kamau ni amatugite na ngombe ya gukama niguo matwarithio turo wao na mbere ngira kuria ni ati mudu wothe okohe mudu wahirwo besha okohe mudu wandikirithie maritwa madwaya na kiuga ni akumateithia no twire kumenya aregete kumateithia niki na niki kingiko kingituma ati ono muthi uyu miaka iri rathie andu aya maraikara o kampuini Kamau ni oritie thirikari gutigirira ni yateithia andu aria mahutirio ni matuika na uikaro kuona ni ya Kenya tari angi maundu ma disaster kana maundu ma matuika meherio thiini wa thirikari nene macokio thiini wa thirikari cia counties tondu korwo uhoro uyu wahanduragwo ni thirikari ya county ya Murang'a kana uhoro uyu wahanduragwo ni Mwangwa Aria governor witu ni njui uhoro uyu muthi tutijukite haha kuona andu mari campaign ino ni tukuria ruhonge rwa thirikari ruingirire na rutuirie na rumenye mbeca icio ciathire kũ tondũ thirikari yũĩ atĩ andũ aya nĩ makĩirwo no bamĩrĩ ithatũ mĩgũnda yao ndĩngĩenjekire kĩeya yahanire mĩtaro na gũgĩtigwo mahiga na kwoguo rĩrĩa geologist mokire nĩ monire mĩgũnda ĩyo ndĩngĩakwo it's not for fit for human settlement na kwoguo tũgĩ forward ihoya ritũ ta the national government andũ aya marirokĩtwo kana metherwo handũ Giriforotera Inoro TV kuma gĩtugĩ mathio ya kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.